ũcio ũtarĩ watũtuĩra cira. Korwo andũ matũtuĩra cira, mangĩtũtuĩra cira na rũciũ rwitũ. Korwo andũ matũtuĩra cira, mangĩtũtuĩra cira na ũrĩa matwĩciragia, na ũrĩa manaigua, na ũrĩa twanamera. No we mũthingu Ngai ũtũtuagĩra cira kũringana na ngoro citũ. Rũcinĩ rũrũ rwega, rũcinĩ rũrũ watwarahũra, rũcinĩ rũrũ rwa Monday, tũkĩambĩrĩria kiumia, Ngai nĩ twagũthaitha tu ĩtĩkĩra kũigua mahoya maitũ, ĩtĩkĩra gũtũcokeria mahoya maitũ tu, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Nĩkũ tũngĩthiĩ tũrano na ũthiũ waku? Ona makinya maitũ kũrĩa guothe manakinyanga, Ngai we nowe mũmũrĩkiri, ikĩro ciothe wanatũtwara, we nĩwe wanakorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twagũthaitha tũcokerie mahoya maitũ, tũtiũĩ kũrĩa tũngĩthiĩ Ngai ũngiuga ndũgacokie mahoya maitũ. Amwe aitũ nĩ watũgucĩrĩirie na ũgĩtũhanda gwaku kũna. Amwe aitũ Ngai ona korwo twerirĩrie kuma nja-inĩ ciaku, we nĩ ũrĩ njĩra ya gũtũcokia Ngai witũ. Ũngĩkĩaga gũtũcokeria mahoya mũthamaki mwega, na nĩ twĩkwĩhokete mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, nĩkĩ na wĩ wa matha maingĩ baba witũ. Ithuĩ no gũkũhoya tũrakũhoya, ithuĩ no gũgũthaitha tũragũthaitha. Makinya makwa arĩa othe mageraga nĩwe Ngai mũmathina mũhonia njĩra ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie nĩndetĩkĩra ihoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ ingĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre mwathani. Thũ ciakwa ciahinga njĩra mwathi wa muoyo na Caitani arehe cihĩngĩce hĩngĩcũra magũrũ makwa Ngai wakwa ũnyonie njĩra tondũ ndirĩ ũhoti Ngai ihoya nĩrĩkuoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ ingĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre mwathani. Gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia mahoya makwa magũkinyĩre mwathani. Thank you. Thank you so much. Ciendete wega thaa ikũmi na ndagĩka mĩrongo ĩtano. Ihoya ritũ no rĩmwe tu Ngai, twĩtĩkwo nĩwe. Rũcinĩ rũrũ rwega korwo Ngai auga nĩ ndaigua mahoya maku, angĩgwĩtĩka agũcokerie mahoya marĩkũ? Rũcinĩ rũrũ we wonaga kũrĩa kũhithĩtwo mũno makĩria, we wĩ mũigana wa maruo ma ngoro citũ, we ũtũcũthagĩrĩria tũkĩarahũka na tũkiumagara. Ihoya ritũ no rĩmwe Ngai wĩtĩkĩre gũtwĩtĩka. Kũrĩ aya mwathani makinyĩte mũico, kũrĩ aya Ngai marerirĩria gĩkuũ gũkĩra gũtũra muoyo, ihoya rĩao no rĩmwe tu Ngai wĩtĩkĩre kũmetĩka. Ĩ nĩ igana Ngai makirie gũteanĩria wĩtĩkio baba witũ. Ĩ nĩ igana mũthamaki mwega magwetereire magĩgũcũthĩrĩria na makĩona ta ũtokaga ithe wa kĩgongona gĩtheru. Ihoya rĩao no rĩmwe tu mũthamaki mwega wĩtĩkĩre kũmetĩka, wĩtĩkĩre rũcinĩ rũrũ rwega kũmatirĩra gĩthithi gĩaku ithe wa kĩgongona gĩtheru. Ĩ nĩ igana marokaga mathibitarĩ o rũcinĩ o rũcinĩ makirie kũrwo nĩ wĩtĩkio wao Ngai witũ. We wĩ wa matha maingĩ mũthamaki mwega. Ibrahimu akũririe kũngĩonekana mũmũthingu rĩ, Kũngĩonekana 50 rĩ, kũngĩonekana andũ 40 rĩ, kũngĩonekana 30, Ngai no ũnine itũra. Ũkiuga ca. Naguo rũcinĩ rũrũ rwega tuoka gũgũkaĩra, korwo kuonekana ũmwe mũthingu Ngai rĩ, githĩ to ũtũcokerie mahoya maitũ tu nĩ ũndũ wa tha ciaku. Tĩkĩra ithe wa kĩgongona gĩtheru kũririkana aya morĩtwo nĩ toro marathikĩrĩria tondũ matirĩ gwa kũroka Ngai witũ, nĩ matwarĩte Mwathani CV ciao kũndũ guothe. Ĩtĩkĩra kũmaririkana rũcinĩ rũrũ rwega. Mũthuri ũyũ ũtarĩ wĩra na ciana imũrorete igũrũ Ngai witũ, we nĩ wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Mũtumia ũyũ waigire wĩra Ngai witũ na ndendagia, we Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Mĩrigo itũ yothe mĩritũ Ngai we nĩwe tũkũrehera rũcinĩ rũrũ rwega, tũretĩkwo nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Mũthamaki mwega, aya mambĩrĩirie biacara ciao maririkane. Ithe witũ aya mena bamĩrĩ maririkane. Ithe witũ aya arwaru maririkane tu Ngai. Nĩ gũgũthaitha tũragũthaitha Ngai witũ, we wĩihũirwo nĩ hinya na we wĩihũirwo nĩ ũhoti. Ĩtĩkĩra tu Ngai witũ gũtũigua na ũtũcokerie mahoya maitũ, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Na kũrĩ nake mũndũ ũyũ ũraigua akinyĩte mũico, nĩ ngwenda tũthome nawe kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ mũhari wa 4. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 4 kumagia 8 ĩraiga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ nĩ tũthĩnagio na njĩra ciothe, no tũtirĩ twaninwo. Nĩ tũkoragwo hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe twĩna nganja, no tũtirĩ twakua ngoro. Nĩ tũthĩnagio na tũgatihangio ũru mũno, no tũtininagwo. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Nĩ ngwenda kwarĩria, nĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ ũyũ warĩ mwĩtĩkia na agĩeterera Ngai mũno makĩria, na rĩu akirie kũrekia wĩtĩkio wake. Niĩ nĩ njũĩ werũ nĩ ũrĩ ruo. Werũ-inĩ rĩmwe na rĩmwe na mũndũ nĩ arumaga Ngai. Werũ-inĩ nĩ gũkoragwo na nganja nyingĩ mũno makĩria. No nĩ ngwenda ngũririkanie kiugo gĩkĩ gĩkĩandĩkwo, gĩtiandĩkirwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa ehia. Kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Korintho 2 mũhari wa 4 kĩandĩkirwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa athingu. Kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩrĩrĩ, naguo harĩ mũndũ ũcio mũthingu rĩ, nĩ tũthĩnagio na njĩra ciothe. No ũthĩnio na njĩra ciothe, ũthĩnio na njĩra ya kĩhiko, ũthĩnio na njĩra ya ndwari, ũthĩnio na njĩra ya kũu wandĩkĩtwo wĩra, ũthĩnio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ithuĩ nĩ tũthĩnagio na njĩra ciothe, no tũtininagwo. Nĩ ngwenda ngũririkanie ndũrĩ hĩndĩ ũkaninwo. Nĩ tũkoragwo hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe twĩna nganja, no ũhoro wa gũkua ngoro tũtigetĩkĩra. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Nĩ tũthĩnagio, no tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twatiganĩrio. Nĩ tuona tihangio ũru mũno makĩria, no gũtirĩ hĩndĩ twananinwo. Maũndũ macio ũngĩkorwo ũkĩgerera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, thauri wa engineer, gũtirĩ hĩndĩ magatũnina. Mũthikĩrĩria wakwa, ũndũ ũcio ũrona ta ũgũkũgitĩra hinya, ũndũ ũcio ũrona ta ũkire mũno makĩria, ũndũ ũcio ũrona ta Ngai agũtiganĩirie, ithuĩ no gũthĩnio tũngĩthĩnio na mĩena yothe, no tũtirĩ hĩndĩ tũgathira thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ĩnarĩ korwo wa womĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwega, ĩnarĩ korwo wamenya atĩ Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithaa-inĩ rĩa kerĩ tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu ciothe. Ithaa-inĩ rĩa kerĩ ngorwo ngĩrora SMS kũrĩa mwena wa 22989 na tũkorwo tũkĩaranĩria nawe na thimũ, nĩ tondũ ũguo nĩguo Mwathani witũ egũbangĩte rũcinĩ rũrũ rwega. Save Records. Ah, Jehova, rĩrĩa rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova, nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova, nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire kĩhinga-inĩ, omeo yarĩo Rĩaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ mũnju mũraika oke aunjuge maĩ aunjuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika ũka no njĩre ĩmwe onawe ngwĩre no njĩre ĩmwe kĩringa kũrĩa no njĩre ĩngĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita natũraga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga gĩra Shiloamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩ Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku nacio njĩra iria Ngai ũgeraga nĩ nyingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcitarĩria, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya kũrĩa we ũgeraga. Njĩra ciaku nĩ nyingĩ mũtũra muoyo. Rwĩmbo rwega mũno makĩria etagwo Lucy rwa Mwangi rũgĩtũkinyĩria wega ciendete wega thaa 11 tũmbe tũrũgie ithaa nĩ tũgũgĩcoka tũcokererie ithaa-inĩ rĩa kerĩ. Rĩtwa rĩakwa rĩ wa Karura mwarĩ wa Nyũtũ. Ũgeni mũtare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrwo maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*789# Nĩ kũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwatha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrwo maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*789# Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano, kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 9 cia rũcinĩ, tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre, no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya o mũthenya, rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 pa kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩha igoti rĩa 400,000 ekũrĩha 6 million. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti, na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa? Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria, thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 280 hash. Angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 280 hash. Right, ciendete wega. Thaa 11 ikahĩtũkia ro ndagĩka 5 tu, gũkũ arĩ kwa Inoro, tũgĩthererũka rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ Kristo wa Ngai atũnengereria rũrũ niĩ nawe twarahũkĩte. Nĩ wega ngũmenyithia atĩ no waranire naniĩ kũhĩtũkĩra kũrĩ mwena wa 22989 2989, arĩa othe manyandĩkĩire kũhĩtũkĩra kawaru nĩo ngwambia nao kwa ihinda rĩrĩ, matongoretio nĩ ndũmĩrĩri ya mbere biũ ya mũndũ ũgwĩtwo Charles Wagas wa Kĩgumo kuma kũrĩa mwena wa Murang'a, ũkanjĩra good morning my sister, wa Karura wa Nyũtũ, nĩ ngatho mũno makĩria. Ngona mũndũ ũranjĩra happy thererũka Monday wa Karura, thank God because of the gift of life, etagwo mzee Mwangi Jogo, kuma kũrĩa mwena wa Tetũ Nyeri, thengiũ mũno. Good morning wa Karura, ndĩ mĩtambo-inĩ kuma kũrĩa mwena wa Subukia kĩanda gĩothe, thengiũ mũno. Mũngiristi, nĩ ndakuona nawe nĩ kwarahũkĩte arahũra wa Kang'ara, na Mary D Dorcas, etagwo mama Kene kũrĩa mwena wa Baricho, thengiũ mũno mũno makĩria. Arĩa othe mathiĩte na mbere na kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri cianyu nĩ cia bata mũno makĩria. We ũrokire na wanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, Ngai arokũrathima, arogwĩka wega. Mũndũ ũgwĩtwo Tony wa Tuktuk, nĩ ndakuona. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi, asante sana. Kanyi the dancer, thengiũ mũno makĩria. Ona mũndũ ũgwĩtwo Boni wa Kabaru, ona we nĩ ndona nĩ warahũkire wega. Reverend Simon Gatemi AIPCA wĩyumĩrĩrie parish, ũkanjĩra nĩ watũhoera wega mũno, Ngai akũrathime mũno makĩria, tikaiga ameni na ngumo na ngatho iromũcokerera. Aha, Tito wa Shai wa Marigiti, rwĩmbo rũu playing now, ihoya rĩakwa rĩkinyĩre Ngai, rũinĩtwo nũ? Nĩ rwa njaka mũno makĩria, rũinĩtwo nĩ Bishop Ibrahim Oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya, na ngwĩciria rwĩmbo rũu no rwaka mũndũ ũgwĩtwo ũyũ wa engineer etagwo atĩa, mũndũ ũgwĩtwo Theuri wa engineer, ona naruo nĩ rwa mũrathima mũno makĩria. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai witũ. Sarafina Kinyanjui ũkanjĩra hai wa Karura, nĩ njarahũkĩte o wega, njarahũrĩra andũ othe a gwitũ ndarugwo nĩ marahũke o wega. Jari Beba, thank you so much. Good morning wa Karura, Ndirango wa farm kwa hau nĩ ndakuona. Peter Githina nimekuona. Reverend Njoroge Gwandaro wa People House of Worship Kagio wa Karura geithĩka na ũngĩthirie family yothe ya Rebecca, nĩ ngatho mũno makĩria. Githondeka macini citũ nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra rwĩmbo. Nĩ wega kũmenyithia atĩ thimũ yakwa Wanjiru no agũthondekera nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe, nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe we warahũkĩte na we ũcagũrire gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega. Ngai wa mwe arokũrathima, arogwĩka maũndũ ma magegania. Macini cithondekagwo na moko ma andũ, rĩmwe nĩ ciũkagĩra ikaigua nacio itikwenda wĩra, ndikona ruo nĩ rũkũina. Aya, wamwĩra Wanjiru agĩũkĩte nĩgetha nake atũthondekere hau hangĩ kũrĩ mwena wa 22989 22989, no ngũkorwo ngĩingĩra getha menye nawe warahũkire rĩ, warahũkĩte atĩa, we warahũkire rĩ, rũcinĩ rwaku rũtariĩ atĩa. Nĩ ũthire wĩra, ũratũthikĩrĩria wĩkũ, ũratũthikĩrĩria wĩ ngari-inĩ kana ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ. Ngwĩhoka rĩu nĩ ĩkũruta wĩra, tuone kana rĩu nĩ ĩgũkĩruta wĩra, tondũ ngwĩraga macini ici cia moko ma andũ na no nginya tũrĩgoca Ngai tũmwĩre ithuĩ tũrĩ akenu. Very nice, tũrĩ akenu Ngai, tũrĩ akenu Ngai witũ. Rĩrĩa Ngai waruta mũndũ thĩna-inĩ torĩa wandutire, akĩhũthĩra ciugo irĩkũ njiganu kuga nĩ wega. Rĩrĩa woya mũgiĩki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ, nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre, Ngai wakwa ngwenda ũmenyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Narĩ korwo kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho iria irĩ ngoro-inĩ yakwa, kandeithie gũgũtarĩria. Narĩ korwo ngatho ciakwa ciiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ, hihi no ũrwamũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre, Ngai wakwa ngwenda ũmenyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Mũhei gĩa kũrĩa na kũnyua, gĩa kwĩhumba na ha gũkoma, mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana, mũhumbĩri mũthakaria mũhei gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre, Ngai wakwa ngwenda ũmenyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Nĩnjũĩ ũyũ no ũtugi waku tu ũnjamithĩtie, nĩnjũĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ, kĩrĩa ũhete no kĩonereria kĩa ũrĩa Ngai ũngĩka na niĩ, na irĩko iria ũnjĩrĩire ngweterera ndĩna ngatho. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre, Ngai wakwa ngwenda ũmenyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Asante sana etagwo Julius wa Kigoco. Riu nĩ twĩkire ngia ya namba 2 ya kũgoca Ngai rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ twarĩra o hanini rĩu nĩ tũgoce Ngai atĩ mwathani ingĩmenya ciugo iria ũngĩbatara gwĩtwo niĩ mwana waku ndĩ mũkenu niĩ ũcagũrĩte gatagatĩ-inĩ kaingĩ ũkareka ndigakorwo ndĩ ũkiri-inĩ wa mbĩrĩra. Rĩrĩa Ngai waruta mũndũ thĩna-inĩ tũrĩa wandutire akĩhũthĩra ciugo irĩkũ njiganu kuga nĩ wega. Rĩrĩa woya mũgiĩki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria atĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho. Rwĩmbo rũrũ nĩ tũine nawe mũthikĩrĩria wa Inooro FM rũcinĩ rũrũ rwega tũcokerie Ngai ngatho tu nĩ tondũ wa kũrĩa kũnene anatũruta. Nĩ tondũ wa kũrĩa kũnene anatũruta amũritũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kĩarĩ thĩna kuona niĩ mwana waku ndĩ mũkenu na tamaka we mwaka nĩ wathire ndũrĩ ũrakoma thibitarĩ niĩ mwana waku ndĩ mũkenu niĩ warutire kwarĩ-inĩ wa nyũtũ ndĩ mũkenu Ngai. Rĩrĩa Ngai waruta mũndũ thĩna-inĩ tũrĩa wandutire akĩhũthĩra ciugo irĩkũ njiganu kuga nĩ wega. Rĩrĩa woya mũgiĩki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda ũmenyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Niĩ mwana waku ndĩ mũkenu etagwo Julius wa Kigoco rũcinĩ rũrũ rwega ngĩkũririkania tu mwana witũ atĩ no wega tũtare irathimo citũ rũcinĩ rũrũ rwega una kara tara kĩrathimo gĩa kĩrĩa Ngai agwĩkĩire tara kĩrathimo gĩa kĩrĩa Ngai akũhete nĩ tũĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria tũngĩenda Ngai atũhingĩrie. Nĩ tũĩ twĩna mahoya maingĩ mũno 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 makĩria mwana witũ tũngĩenda Ngai atũhingĩrie no mbere ndaya rĩ ta we ta imagine we ta imagine tu we kũrĩa Ngai akũrutĩte ta imagine kĩrĩa Ngai akũhete ta imagine tu ũrĩa hihi wananyarĩrwo kwanyu itũra-inĩ you know ũcokie ngatho nĩ hau ũkinyĩtie mwana witũ. Wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu mũhei gĩa kũrĩa na kũnyua gĩa kwĩhumba na hagũkoma mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana mũhumbĩrĩri mũthakaria mũhei gwĩtĩkĩrĩka nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda ũmenyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Asante sana Ngai wakwa nĩ ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku I am very happy. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwacikinyire wega ciendete wega thaa 11 ĩkahĩtũkĩrwo ndagĩka 15 rĩtwa rĩakwa rĩ Wakarura wa Nyũtũ rũcinĩ rũrũ rwega tũkĩgoca Ngai rũcinĩ rũrũ rwega tũkĩambararia Ngai rũcinĩ rũrũ rwega tũkĩra Ngai ithuĩ tũrĩ andũ akenu nĩ ũtwĩkĩte wega nĩ ũtũrathimĩte nĩ ũtũrũĩrĩire mbara citũ you know irathimo ciaku tũtingĩhota gũcitarĩria ya ũkorwo ndũkinyanĩirio irathimo ĩ no harĩ o handũ wĩ mũrute ĩ kana atĩa ciendete wega thaa 11 na ndagĩka 15 Ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, no tũkorwo tũtirĩ na maũndũ maingĩ mũno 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 marĩa twanenda you know twanenda irathimo nyingĩ mũno makĩria no twenda irathimo cia manyũmba cia makari tũtirĩ tũrakinya hau no kũrĩ o harĩa harĩ o handũ harĩa we harĩ o handũ harĩa mũndũ ũgwĩtwo harĩ o handũ harĩa mũndũ wa Ngai ũngiuga atĩ Ngai witũ nĩ akũhotithĩtie Ngai witũ nĩ agũkinyĩtie githĩ tiguo na ngatho irehaga irathimo ngatho igucagĩrĩria Ngai kũrĩ we ngatho itũmaga Ngai arahũke nĩ tondũ arĩaga ũgoci-inĩ wa ngatho koguo rũcinĩ rũrũ rwega rĩ tũkera Ngai atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ akenu ithuĩ nĩ twĩrirĩirie ndũgũ yake harĩ rwĩmbo ndĩretha ndiũĩ kana nĩ ngũmuona harĩ he ũyũ harĩ mwanake ndĩretha rwĩmbo rwake rwega mũno makĩria ndua mũrata waku Ngai. Tagwo Samki rwĩmbo rũthaka mũno makĩria tũkĩingĩra ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa kwambararia Ngai witũ. Abandi njiguĩte ũrĩa wĩkaga arata aku arĩa wĩthurĩire. Abandi njiguĩte ũrĩa wĩkaga arata aku arĩa wĩthurĩire. Na nĩkĩo nao ũndĩa mũrata ona niĩ njambĩrwo nĩ wega waku. Nĩkĩo ndahoya ũndĩa mũrata ona niĩ njambĩrwo nĩ wega waku. Nĩngeretie arata agũkũ thĩ ĩno na nĩngurarĩtio ngĩinamio ngoro. Nĩngeretie arata agũkũ thĩ ĩno na nĩngurarĩtio ngĩinamio ngoro. Na nĩkĩo ndahoya ũndĩa mũrata ona niĩ njambĩrwo nĩ wega waku. Nĩkĩo ndahoya ũndĩa mũrata ona niĩ njambĩrwo nĩ wega waku. Ũrata waku ũrata woinga ndũhana mũndũ ndũgarũrũkaga. Ũrata waku ũrata woinga ndũhana mũndũ ndũgarũrũkaga. Na nĩkĩo ndahoya ũndue mũrata ona niĩ njambĩrwo nĩ wega waku. Nĩkĩo ndahoya ũndue mũrata ona niĩ njambĩrwo nĩ wega waku. Nĩwagĩa na mũrata arĩ Daudi amwoheire mehia ũkĩmwambararia. Arĩ na mũrata arĩ Daudi amwoheire mehia ũkĩmwambararia. Na nĩkĩo ndahoya ũndue mũrata ona niĩ njambĩrwo nĩ wega waku. Nĩkĩo ndahoya ũndue mũrata ona niĩ njambĩrwo nĩ wega waku. Andũ nĩ aingĩ mũno arĩa wathire na nĩ kũrĩ na arĩa we wamũrĩte. Andũ nĩ aingĩ mũno arĩa wathire na nĩ kũrĩ na arĩa we wamũrĩte. Na nĩkĩo ndahoya ũndue mũrata ona niĩ njambĩrwo nĩ wega waku. Nĩkĩo ndahoya ũndue mũrata ona niĩ njambĩrwo nĩ wega waku. Makiri-inĩ ma andũ na ndiganĩre na arĩa arata aku ndingĩriganĩra. Makiri-inĩ ma andũ na ndiganĩre na arĩa arata aku ndingĩriganĩra. Na nĩkĩo ndahoya ũndue mũrata ona niĩ njambĩrwo nĩ wega waku. Nĩkĩo ndahoya ũndue mũrata ona niĩ njambĩrwo nĩ wega waku. Ngai nĩnyonete andũ tigaga kana ũgatirika arata aku. Ngai nĩnyonete andũ tigaga kana ũgatirika arata aku. Na nĩkĩo ndahoya ũndue mũrata ona niĩ njambĩrwo nĩ wega waku. Nĩkĩo ndahoya ũndue mũrata ona niĩ njambĩrwo nĩ Asanti sana Ngai nĩ agũtue mũrata kĩroko gĩkĩ kĩega. Ũcamirwo nĩ wega wake, ũcamirwo nĩ ũtugi wake, ũcamirwo nĩ ũthingu wake. Ngai angĩgũtirĩra gĩthithi tu ũguo, maũndũ maku nĩ gũcenjia mangĩcenjia. Ngai angĩtĩkĩra tu gũgũtua mũrata, maũndũ maku nĩ gũcenjia mangĩcenjia. Rũcinĩ rũrũ rwega rĩ, Ngai arogũtua mũrata. Rũcinĩ rũrũ rwega rĩ, Ngai aretĩkĩra wega wake ũgũkinyĩre. Rũcinĩ rũrũ rwega rĩ, Ngai aretĩkĩra tu we ũkinyĩte mũico ũmuone thĩinĩ wa Kristo Jesu. Njĩtagwo Karura Wang'itũ na rwĩmbo rũrũ ndĩrathiĩ gũgũthakĩra next, tondũ ũmũthĩ tũrauga nĩ more music, tũgoce Ngai mũno mũno makĩria, tũmwĩre tũtongorie. Thimũ yakwa nĩ ndona nĩ yarega, rĩu ndiũĩ kana nĩ tũkwaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ, no no ngũthiĩ kũrĩa mwena wa 22989 nĩgetha ngorwo ngĩmenya gũtariĩ atĩa. Kũrĩa mwena wa Facebook nĩ kwandĩkwa ihinda rĩrĩ, nĩgetha menye we nawe twandĩkĩire rĩ ũraiga atĩa, warahũkĩte wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na kũmwambararia, tũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩra kiumia gĩkĩ Ngai twakĩiga moko-inĩ maku. You know, Ngai angĩtuĩka mũrĩithi mwega rĩ, na kĩu Ngai kiuga we nĩ mũrĩithi mwega rĩ, tũngĩmwĩhokera atuĩke mũrĩithi thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, nĩ kuga tũtingĩthiĩ nginyo citũ ndangĩcitwarithĩria kũrĩa kũũru. Listen to me, rĩrĩa ndarĩithagia gwitũ gĩcagi rĩ, ndatwaraga ng'ombe cia baba na mbũri cia baba kũrĩa kwega mũno makĩria, na ngacitwara ikanyue maĩ, na niĩ ndĩ o mũrĩithi o mũnini tu. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiugaga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, korwo we wetĩkĩra Jehova atuĩke mũrĩithi waku, mwana witũ ndũngĩona ũru. Kĩrĩa twĩkaga nĩ gũtiga tũtigaga mũrĩithi mwega, tũgathiĩ na njĩra iria citagĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai no kiugaga atĩ nacio ng'ondu nĩ ciũĩ mũgambo wa mũrĩithi. Rũcinĩ rũrũ rwega ndwĩre Ngai tuĩka mũrĩithi wakwa. Ngai angĩtuĩka mũrĩithi waku mwana witũ, ona harĩa ũkuoya CV yaku ũmĩtware, na ndĩraria ciugo ici out of experience, ona harĩa ũkuoya CV yaku ũmĩtware, ũkũmĩtwara harĩa hagĩrĩire ũngĩtĩkĩra Jehova Ngai atuĩke mũrĩithi waku, we ndũrĩ hĩndĩ ũngĩona ũru thĩinĩ wa Kristo Jesu. Arĩa marĩ kũrĩ mwena wa Facebook matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shelmith Dirango, ũranjĩra tuned from Gatumbero. Mũndũ ũgwĩtwo Anthony Gachunga ũranjĩra Dr. Hook akĩgeithĩke mũno wa Karura, twĩ hamwe mũno kũrĩa mwena wa Kikuyu. Ngĩthire Samuel Kĩhara chairman na patron mũrĩithi wa Kang'ara. Jane wa Mũcukuga, good morning, praise God wa Karura Wanyitũ, tuned in from Othaya Gatugi Mbuki village, blessed Ndegwa Nyandaro ũkanjĩra together. Kimotho Leftini ndakuona ũkanjĩra happy new week. Ũndũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Moses Mbao nĩ ndakuona ũranjĩra mĩtambo-inĩ. John Moran nimeona wewe, mwarĩ wa Willy nimeona wewe, mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa wa Nyandarua nimeona wewe tena, Irene Karibo wa Nyambura nĩ ndakuona oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Juma wa Gatundu Kipipiri ũranjĩra good morning. Watu wa Kipipiri wasalimike sana, na ngari iria ciothe ciratũthikĩrĩria igĩũka ũguo wĩra, Ngai amũrathime mũno makĩria, matereba marĩa mothe mekĩrĩte Inooro FM na mũno makĩria thererũka, Ngai witũ aromwĩka wega, mũrorĩmie gũku gũkumia, Ngai witũ aroreka gĩthithi gĩake gĩa tha agũtirĩre we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa. Patrick Makanika kuma kũrĩ mwena Nyahururu, geithĩka mũno makĩria. Rwĩmbo rũrũ nĩ kũrĩ na njĩra Ngende Lucas nĩ arĩ nyĩmbo njega mũno makĩria, twĩna karĩko ndũkandige, no nĩ ngwenda gũthakĩra andũ arĩa maraigua gũtirĩ njĩra, ndĩmere nĩ harĩ na njĩra. Ngai nĩ arĩ njĩra, Ngai nĩ arĩ njĩra mwana witũ. Nĩũkinyĩte mũico tũrĩ na mwĩhoko, nĩwonete Ngai kaya gũtigĩte, ĩna ndũmĩrĩri ndero gũkinyĩrie, weterere Ngai nĩ arĩ na njĩra, njĩra ya gũtirĩ ndeyo nĩ mwamĩũĩ, na maitho ma gũkũ matirĩ mamĩona, nyamũ iria ikũrũ itirĩ ciamĩkinya, ũrũthio no ũrĩ ũrũme ndũrĩ wamĩthiĩra, irindi tune watemire njĩra ndagereirwo mbere nĩ kĩndũ onake, Aisiraeli nĩ wa mbere kuhera, no kĩmaringia mũrĩmo ũrĩa wa iria, njĩra ya gũtirĩ ndeyo nĩ mwemĩũĩ, na maitho ma gũkũ matirĩ mamĩona, nyamũ Nyamũ iria ikũrũ itirĩ cia mĩkinya ũrũthio no rĩo rũme ndũrĩ wa mĩthiĩra. Mavinda ya Nuhu ndiatonyetwo mbere Nuhu nĩwe warĩ wa mbere kũingĩra Ngai akĩgacithia na ndungata hũthũ nĩ kũrĩ na njĩra kũrĩ andũ arĩa athingu njĩra ya gũtirĩ nderio na mwemĩũĩ na maitho ma gũkũ matirĩ mamĩona nyamũ iria ikũrũ itirĩ cia mĩkinya ũrũthio no rĩo rũme ndũrĩ wa mĩthiĩra kana wa Erika na tũiria nyareirwo nĩ Penina tondũ we ndarĩ na mwana Ngai akĩgacithia akĩmũhe Samueli nĩ kũrĩ na njĩra kũrĩ andũ arĩa athingu njĩra ya gũtirĩ nderio na mwemĩũĩ na maitho ma gũkũ matirĩ mamĩona nyamũ iria ikũrũ itirĩ cia mĩkinya ũrũthio no rĩo rũme ndũrĩ wa mĩthiĩra. Gĩthomo wĩnakĩo gĩtĩkĩra ndũrĩ wanerutanĩria irua rĩo rĩwe tereire Ngai ũkue tiga kũmaka tondũ arĩ na njĩra njĩra ya gũtirĩ nderio na mwemĩũĩ na maitho ma gũkũ matirĩ mamĩona nyamũ iria ikũrũ itirĩ cia mĩkinya ũrũthio no rĩo rũme ndũrĩ wa mĩthiĩra maũndũ marĩa mothe ũngĩkothereme gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũyũ ũtageretie wenda warahũke na hingũre maitho wone njĩra ĩrĩa Jehova gũtemeire njĩra ya gũtirĩ nderio na mwemĩũĩ na maitho ma gũkũ matirĩ mamĩona nyamũ iria ikũrũ itirĩ cia mĩkinya ũrũthio no rĩo rũme ndũrĩ wa mĩthiĩra. Asante sana nĩ kũrĩ na njĩra njiguithie ngoro yaku rũcinĩ rũrũ rwega njiguithie ngoro yaku we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa njiguithie ngoro yaku we ũretanga ngwĩre nĩ kũrĩ na njĩra niĩ nawe tũtimĩũĩ no Ngai nĩũĩ nĩ kũrĩ na njĩra njĩra ĩyo na mĩrũthi ĩrĩa mĩcangacangi ndĩmĩũĩ njĩra ĩyo ona hũngũ iria igeraga kũrĩa igũrũ itimĩũĩ no kwa Ngai magũtirĩ kwaga njĩra mwana witũ nĩ kũrĩ na njĩra ciendete wega thaa 11 na ndagĩka 30 nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtungatĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ no mbere ndaya twambe tũmenyithie mathaa rĩtwa rĩakwa rĩ wa Karura mwarĩ wa Nyũtũ. Amenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Asante muciĩ wa Tũginotana rĩtwa rĩakwa nĩ wakorwo nĩtũthererũka rũcinĩ rũrũ rwega angĩkorwo nĩ rĩaku rĩa mbere kũhingũrĩra Inoro FM tũgĩthererũka kwenda gũkorwo gũkorwo gwĩ kwega gũkĩra ũguo koguo tũgĩaga karĩko o rũcinĩ o rũcinĩ getha mũtungatĩri ngũririkanie o rĩngĩ for the second time kuna njia wĩna njĩra mwana witũ we nĩwe ũtumanĩirwo we nĩwe ũkinyĩte mũico we nĩwe ũrona nduma we nĩwe wĩcirĩtie ũkaigua meciria maku nĩ makinya mũico no nĩ kũrĩ na njĩra kũrĩ ehoki Ngai. Kaya gũtirĩte ina ndũmĩrĩri ndero gũkinyĩrie weterere Ngai nĩ arĩ na njĩra njĩra ya gũtirĩ nderio na mwemĩũĩ na maitho ma gũkũ matirĩ mamĩona nyamũ iria ikũrũ itirĩ cia mĩkinya ũrũthio no rĩo rũme ndũrĩ wa mĩthiĩra irindi tune ratemire njĩra ndagereirwo mbere nĩkĩ ndonake Aisiraeli nĩ wa mbere kuwera Ndũngĩmarikia mũrĩ marĩa wa iria. Njĩra gũtirĩ nderio nĩ mwemĩoĩ na maitho ma gũkũ matirĩ mamĩona. Nyamũ iria itũrũ itirĩ cia mĩkinya ũrũthio norĩo rũme ndũrĩ wamĩthiĩra. Thabina ya Nuhu ndĩatonyetwo mbere Nuhu nĩwe warĩ wa mbere kũingĩra. Atia atia. Acithia na ndungata. Asanti sana Ngai wĩgocithagia na njĩra nyingĩ mũno makĩria. Nĩ kũrĩ na njĩra Ngĩndĩ Lucas, ndiũĩ nũ ndĩrarithia rũcinĩ rũrũ rwega, no nĩ kũrĩ na njĩra. Ndiũĩ nũ ũcio ũkinyĩte mũico, no nĩ kũrĩ na njĩra. Ndiũĩ nũ ũcio ũraigua gũcingimanĩrwo, no nĩ kũrĩ na njĩra. Ndiũĩ nũ ũcio ũraroka cira-inĩ igoti-inĩ, but there's a way. We ũraroka thibitarĩ, nĩ kũrĩ njĩra. Ndĩka-inĩ ĩno njĩtĩkĩria thiĩ ĩmwe kwa ĩmwe, ehe, nginya kũrĩa kaunti ya Embu, okorwo ndirahĩtia nĩ akũnjĩra kana nĩ ndahĩtia, nĩgetha nyitane na mũndũ gwĩtwo Apostle Boni Njogu, na ngũgĩciria arĩ raini-inĩ. Ndungata ya Ngai, mwathani agocwo. Mwathani agocwo mũno. Ũrĩ mũhoro rũcinĩ rũrũ rwega? Niĩ ndĩ mwega mũno, ndĩ mũhoru na mwathani. Ĩĩ, karibu sana. Ndacokia ngatho mũno. Geithie mũthikĩrĩria wa Inoro, ũmwĩre ũtungataga kũ, ũcoke ũtũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani akũrathime mũno mũthikĩrĩria wa Inoro FM rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria, matũra mothe na kaunti ciothe 47. Harĩ twa rĩakwa njĩtagwo Apostle Boniface Njogu na hunjagia Embu ka kanitha wĩtagwo World Receiver, na kanitha wĩtagwo World Receiver tũkoragwo nyũmba ĩtagwo Maathai Supermarket kũu igũrũ, third floor. Koguo ũngĩũka mũthenya wa Jumaine kana mũthenya wa Friday, no hote kuonana na niĩ na no hote pia kũgĩa na ũhũgĩrĩru ũrĩa mwathani atũhete, na Ngai akũrathime mũno. Niĩ ndĩkĩrĩ mũtaũri wa iroto iria andũ makĩrotaga itiganĩte, na ndĩkĩrĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega wa mwathani. Rũciũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũgayane nawe kiugo kĩ thĩinĩ wa Ibirania, na kĩroko kĩa ũmũthĩ no nyende twarie ũhoro wĩgiĩ gwathĩkĩra Ngai, nĩ ũndũ thĩinĩ wa matukũ maya tũratũra nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũmĩte kana maũndũ maingĩ andũ marathĩkĩra, no ũgakora macũngĩrĩro kana kĩhumo kĩa maũndũ macio matirĩ na kĩguni. Thĩinĩ ibuku rĩa Ibirania 5 mũrĩini wa kana wa 7 na wa 8, maandĩko maroiga atĩ namo matukũ marĩa atũraga we mwene gũkũ thĩ ta mũndũ nĩ ahoyaga Ngai ona akĩrĩraga mũno mbere ya Ngai. Mũrĩini wa 8 ũkauga atĩrĩrĩ, ona arĩ mũrũ wa Ngai rĩ, kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa ahĩtũkagĩra rĩ, nĩ athĩkagĩra Ngai. Nĩ ngwenda ũmenye mũthikĩrĩria wakwa wa Inoro FM rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ambarario kana kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ one mũrwaru ahone, ona kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ona athinĩkanĩtio agĩe na ũhotani nĩ gwathĩkĩra Ngai. Gwathĩkĩra Ngai rĩ nĩ atĩa? Gwathĩkĩra Ngai nĩkuo gũtũmaga mũndũ agĩe na wathani thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ũmenye matukũ maya tũratũra nĩ kũrĩ na maroho maingĩ marĩa maragitĩra andũ hinya, nĩ kũrĩ na maroho maingĩ marĩa marahingĩrĩria andũ, no maandĩko mauga atĩrĩrĩ, matukũ marĩa atũraga rĩ na mwĩrĩ rĩ, atĩ nĩ ahoyaga Ngai mũno akĩrĩraga na akĩmenyaga atĩrĩ atĩ nowe ũngĩmũhonokia. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arĩrĩre Ngai rĩ, tondũ ũcio nĩguo mũtugo wa kanitha. Kanitha kuma kĩambĩrĩria yarĩragĩra Ngai, ona ũmũthĩ ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie ũhoro wa kanitha tũrĩragĩra Ngai, twacemania na maũndũ tũrĩragĩra Ngai na agatũhonokia. Na nĩ ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa kĩgoco wa Inoro FM, Ngai arotũma ũgĩe na ũhotani wa kũmũgoca, Ngai arotũma ũgĩe na ũhotani wa kũmwathĩkĩra, tondũ wathĩkĩra Ngai no nginya akũhe wathani wa kũhota gwatha maũndũ marĩa mothe maremaga. athĩkagĩra andũ nĩ ũndũ maandĩko moiga atĩ atĩ we ona e mũrũ wa Ngai rĩ, atĩ nĩ amwathĩkagĩra. Kiugo kĩu nĩ kiugo kĩa bata mũno, atĩ Jesu we mwene ona e gũkũ thĩ ona ahoya nĩ athĩkagĩra Ngai. Mũndũ no akorwo thĩinĩ wa mahoya, mũndũ no akorwo thĩinĩ wa ũndũ o wothe, no akorwo ndarathĩkĩra Ngai. Na noguo kĩrĩkano kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ nake Ngai akĩra Iburahĩmu atĩrĩrĩ, aume kwao athiĩ bũrũri ũrĩa akamuonia. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nake Iburahĩmu rĩ agĩathĩka agĩthiĩ, na ũguo athĩkire rĩ, noguo Ngai nake amũrathimire. Rĩu mũthikĩrĩria wa Inooro FM rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai arogũteithia kũmwathĩkĩra o ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa angĩkorwo agĩkwarĩria thĩinĩ wa njĩra ya mahoya ona thĩinĩ wa kiugo gĩake, tondũ tũngĩathĩkĩra kiugo kĩa Ngai kwĩ maũndũ merĩ Ngai atarĩ ahota thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Ũndũ wa mbere, Ngai ndarĩ ahota kũhotwo, gũtirĩ hĩndĩ Ngai kuma tene na tene anahotwo, Ngai ndoĩ kũhotwo. Ũndũ wa kerĩ, Ngai atarĩ ahota thĩinĩ wa kiugo gĩake, ndarĩ ahota kwaria maheni. Yani maũndũ macio merĩ Ngai ndarĩ ahota kwaga kũhotwo. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ndũhotwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũgwĩka, ndũhotwo thĩinĩ wa ũndũ wothe ũrĩa ũretĩkia, nĩ ũndũ mwathani ndarĩ ahota kũhotwo. Ũmenye caitani nĩwe ũhotagwo, caitani nĩwe ũĩ kũremwo nĩ kũhotana, no mwathani nĩ ahotanaga. Nĩkĩo maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, kũrĩa arĩa metĩkĩtie maũndũ mothe nĩ mahotekaga. Na kĩrĩko kiuga atĩrĩrĩ, na kwĩ Ngai maũndũ mothe nĩ mahotekaga. Thĩinĩ wa Ayubu 42, Ayubu akiuga mũrĩini wa mbere, niĩ nĩ njũĩ maũndũ mothe no mahoteke. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM, maũndũ mothe no mahoteke. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrona ũhana kĩrĩma? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkũhinyĩrĩirie? Nĩ horĩ, nĩ situation ĩrĩkũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũnyitĩte mĩgwate? Athĩkĩra Ngai kuma rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nawe ũgĩe na ũhotani wa gũkorwo na wathani. Kĩrĩa gĩtũmaga twathĩkĩre Ngai nĩgetha tũgĩe na wathani gũkũ thĩ wa gwĩka maũndũ marĩa matangĩhotwo nĩ gwĩkwo nĩ andũ. Ibuku rĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 4 mũrĩini wa 7 rauga atĩrĩrĩ, athĩkĩrai Ngai nĩgetha mũhote nĩgetha mũhote kuoha wara wa caitani. Nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩaga gwathĩkĩra Ngai rĩ, maroho marĩa moru rĩ nĩ makoragwo na hinya igũrũ rĩ mũndũ. Rĩu Jakubu akĩmera atĩrĩrĩ, athĩkagĩrai Ngai nĩgetha amũhe hinya wa kũhota wara wa caitani. Yani kũhota wara wa caitani, caitani rĩ kĩrĩa akoragwo nakĩo rĩ ti hinya, caitani kĩrĩa akoragwo nakĩo nĩ wara. Ũmenye caitani okire na wara akĩmera atĩrĩrĩ, mwerirwo mũtikarĩe matunda maya nĩgetha mũtikahanane nake. Akĩenda kũmaruta kuma kwĩ wathĩki ũrĩa mathĩkĩte, tondũ gwathĩka kũrĩa mathĩkĩte rĩa mbere nĩ magĩte na wathani thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden. No rĩrĩa magire gwathĩka, kuma ndagĩka ĩyo makĩgĩa na kĩrumi. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no gũkorwo hihi kwĩ kũndũ ũtanathĩka gũkagĩa na kĩrumi. Ngai angĩkwĩra wĩke ũndũ ũkĩremwo nĩ gwathĩka, Ngai angĩkwĩra ũrũgame handũ fulani, Ngai angĩkwĩra nĩ egũkũrũĩrĩra, ũkĩaga gwathĩka ũgĩthiĩ kwĩrũĩrĩra, ũgĩthiĩ kwaria ũrĩa Ngai atakwĩrĩte. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arogũteithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM, Ngai arogũteithia gwathĩka kũhĩtũkĩra mũtũrĩre waku, kũhĩtũkĩra ona andũ arĩa ũrakorwo nao, tondũ gwathĩka ona kwerio kuma tene, gwathĩka nĩ igai. Na nĩkĩo maandĩko moiga atĩrĩrĩ, atĩ athĩkĩrai Ngai nĩgetha mũhote kũhota wara wa caitani. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota wara wa caitani ategwathĩkĩra Ngai, nĩ ũndũ caitani nĩ arĩ wara mũingĩ, athiaga akĩanagĩrĩra ta mũrũthi, no maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, agĩthiũrũrũkaga no ndarĩ magego. Na ndĩretĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ egũkũhe gwathĩka, nĩ ũndũ Isaia 1 mũrĩini wa 19 nĩuga atĩrĩ, mũngĩgakorwo na wendo thĩinĩ wanyu na mũnjathĩkĩre, nĩ mũkarĩaga indo iria njega cia gũkũ thĩ. Ngai aroteithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM, wathĩkĩre Ngai nĩgetha maũndũ marĩa ũrona mega magĩe na wathani igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũhoe mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wa Inooro FM o kũrĩa guothe arathikĩrĩria thĩinĩ wa kaunti ici 47, ndahoya roho wa gwathĩka ũkorwo igũrũ rĩao o ta ũrĩa werire Samueli ere Saũlũ atĩ gwathĩka gũkirĩte magongona. Ndatha roho wa gwathĩka kũrĩ andũ aku arĩa othe mathikĩrĩria rũciũ rwa ũmũthĩ, arĩa magire gwathĩka makĩgĩa mĩrimũ, arĩa magire gwathĩka makĩgĩa macira, arĩa magire gwathĩka makĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Rĩu ndatangatha ta ndungata yaku rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ marogĩa na ũhotani mathĩka o ta ũguo watwĩra. Ndahoera arĩa arwaru, ndahoera arĩa mohetwo, ndahoera andũ othe kũrĩa ndatuĩkangia mĩnyororo, na ndatangatha kuma rũciinĩ rwa ũmũthĩ andũ aku megũthiĩ wega, megũthiĩ na ũtheri waku. Nĩ ndatangatha ũtheri mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarathimithia ona tabarĩri othe a Inooro FM arĩa othe matabarĩra kĩgongona kĩu nĩgetha gĩkinyanĩre, nĩ ndarathima wĩra ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen, amen. Amen. Ndungata ya Ngai, mũndũ ũngĩenda gũkuona nĩ ũndũ wa mahoya angĩkuona na njĩra ĩhana atĩa? Mũndũ ũngĩenda kũnyona no ahũrĩre na namba ĩno ngũgweta, 0711 435 138. Ĩyo nĩyo namba ya Pastor Boniface, 0711 435 138. Na mũthikĩrĩria ũngĩhũra namba ĩyo ũigue rĩngĩ ndiroya, no ũthiĩ na mbere na kũhũra na maita maingĩ nĩ ũndũ thimũ ĩyo nayo no ĩhũragwo nĩ andũ aingĩ. 0711 435 138 no ũrĩo maita marĩa mothe ũngĩhũrĩra, na Mwathani amũrathime mũno. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya thererũka twĩna wa Karura wa Nyũtũ. God bless you. Amen. Rĩngĩ ndungata ya Ngai, aikari a Embu na matũra marĩa marigicĩirie tũkinyĩrie ngeithi citũ. Nĩ ndamũkio nĩ ngũmũkinyĩria mũno. Thank you so much. Asante sana, asante sana ndungata ya Ngai akĩehera mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ciugo thaka mũno makĩria akorwo agĩtũmĩrĩria nacio rũcinĩ rũrũ rwega, o cia gũgwĩkĩra hinya wĩ ũraigua ta ũkinyĩte mũico, o cia gũgwĩkĩra hinya na gũkũririkania atĩ Ngai witũ nĩ aiguaga na agacokia mahoya. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 44. Mũndũ ũgwĩtwo Nancy Nancy geithĩka mũno makĩria. Jackson Ngei nĩ warahũkĩte, geithĩka mũno. Irene Kariva nĩ ndakuona, Darling K nimeona wewe, Miga Steve ona wewe ndakuona, Mwaniki wa Hana geithĩkĩra o hau, Moses Njane salimika sana, Masio Jerry ona we ndagĩkuona nĩ warahũkĩte, nĩ ngatho. Serafina Kinyanjui na Baba Shiko, asante sana nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwarahũka, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyandĩkĩra, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnjĩra ũrĩ mĩtambo-inĩ. Ona mũndũ ũgwĩtwo Ngũtho wa Thiũrũrũka rĩ, ndagĩkuona my brother Kimiti Mũrĩu, salimika sana. Mũndũ ũgwĩtwo Kariũki Mũcubi wa Gathambi ũrauga my sister wa Karura ndĩ mĩtambo-inĩ sana, ngaiga nĩ ngatho. Lucy wa Twana cũcũ wendo, kwerwo atĩa Mũgũ wa Bidan, asante sana na arĩa othe manyandĩkĩra kũrĩa mwena wa 22989. Thimũ itũ ũmũthĩ nĩ yatũkararia, no na ĩgĩtũkararagia rĩ ngoro-inĩ citũ rĩ, ithuĩ twarahũkire kũgoca Ngai, kana tiguo mwana witũ? Tũtingĩtĩkĩra kũigua ũru, hapana hapana, tumekataa. Nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩwe gũtũigua na no arathiĩ na mbere na gũgĩtũigua. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 45. Ithuĩ nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Thank you. Asante sana. Gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana thererũka rũcinĩ rũrũ rwega, tũkĩra Ngai nĩ wega, nĩ ũtwĩkĩte wega. Harĩ rwĩmbo rwa Bishop nyendete mũno makĩria etagwo Bishop Mwangi Zakayo, kaba kwĩhoka Ngai, ũka twĩhoke Ngai hamwe mwana witũ, tukimalizia Ũrĩa ũyũ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ĩ, mũndũ agakorwo nĩ thĩna atoya kwanjĩrĩria kũ, akaiga mwĩhoko kwĩ andũ agakora ĩ, gũtirĩ ũngĩmũteithia akaba kwĩhoka Ngai. Ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai, tondũ ona korwo ndehoka andũ makĩhota ĩ, kũninĩra thĩna wakwa akaba kwĩhoka hinya atiagĩra andũ maũthĩ wa mũtana iguaga ndarĩ ahoe wakaga gũcokia nĩ mũtugi arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai nĩamaroraga ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matiĩhota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Enda Ngai ũcio nowe mwĩhoko waku amũtana iguaga ndarĩ hĩndĩ agagũconora mũheani mũtũhingũrĩri mĩrango Jehova mũheani ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matiĩhota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Ngoro yakwa arahũka gũca Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega we agwĩkĩire mũgarũrania wa maũndũ nĩarĩ hinya ndarũranĩirie kĩrĩro agĩtua gĩkeno ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matiĩhota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matiĩhota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matiĩhota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matiĩhota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka. Asanti sana Bishop Mwangi Zakayo agĩtũririkania rũcinĩ rũrũ rwega nĩ kaba kwĩhoka Ngai mwana witũ na icio nĩcio ciugo ngwenda gũkindĩra thĩinĩ wa ngoro yaku tũkĩrĩkĩrĩria atĩ maũndũ marĩa mothe gũkorwo ũkĩgerera mwana witũ kaba kwĩhoka Ngai rĩmwe twanehoka andũ na magatũ disappoint you know nĩ twanehoka indo igatũ disappoint nĩ twanehoka andũ ihiko you know maũndũ macio mothe magwete no mwana witũ ndamenya ũguo wothe rĩ ngĩmenya kaba kwĩhoka Ngai. Mũtũrĩre ũyũ kũrĩ hĩndĩ kinyaga mũndũ agakorwo nĩ thĩna atoya kwanjĩrĩria kũ akaiga mwĩhoko kũrĩ andũ agakora gũtirĩ ũngĩmũteithia kaba kwĩhoka Ngai. Ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matiĩhota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Ngai witũ na mũndũ nĩarĩ hinya atiagĩra andũ maũthĩ wa mũtana iguaga ndarĩ ahoe wakaga gũcokia nĩ mũtugi arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai nĩamarora. Asante sana ndamenya ũguo ngiuga kaba kwĩhoka Ngai kaba kũmwĩhoka tu wika ndona andũ magĩteng'erania na indo na maũndũ ngoro-inĩ yakwa njĩraga ngoro yakwa kaba kwĩhoka Ngai Ngai witũ tondũ nĩ mũtungatĩri nĩ kũrĩ maũndũ merĩ atoĩ gwĩka ndoĩ kũhenania na ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ kaba kũmwĩhoka amwĩhoki gũtirĩ hĩndĩ magacaya. Gideon Wanyoikia good morning ũranjĩra mĩtambo-inĩ sana ũkanjĩra mzee Peter Wanyoike na nĩwe baba wanyu agakorwo akĩhurũkia mũthenya wa Wednesday kũrĩa mwena wa Gatanga Roitara village. Mwiri kuma Montezuma kuma kũrĩa mwena wa Kavati thaa 3 cia rũcinĩ. Pole sana kũrĩ family na arĩa othe magĩtigĩtwo nĩ endwa wao. Pastor Elijah all the way kuma kũrĩa mwena wa Texas, ithika mũno my brother, ũranjĩra mĩtambo-inĩ sana sana sana. Na nĩ tondũ wa andũ ta mwarimu Njagoni rĩ, na arĩa angĩ itangĩenda kũhĩtĩria rĩ, ndũreke tũhinge na rwĩmbo rũrũ, tũhinge na rwĩmbo rũrũ rwega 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 rwa Mitha Mũgĩkũyũ. Thaa 11 na ndagĩka 52 Monday itũ nĩ yarĩkia kũinĩkĩrĩra mũno makĩria gũkũ gwa Thererũka. Tukimalizia Asante sana Mitha Mũgĩkũyũ, ikari rĩrĩ rĩgĩtũkinyire wega ciarĩte wega thaa 11 kana thinacara yatigaria oro ndagĩka 5. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa we wetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno tũgũkorwo tũgĩthoma kiugo kitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tim Hagaria ndĩramona gũkũ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia. Tũthome kiugo kĩrĩa twakorwo tũgĩtũmĩrwo nĩ patron Dr. Muriithi wa Kang'ara HSC OGW thĩinĩ wa Thaburi 45, Thaburi 45 mũhari wa 11, Thaburi 45 mũhari wa 11 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ũthaka waku nĩ ũgũtũma mũthamaki akwĩrirĩrie, mwathĩkagĩre tondũ nĩwe mwathi waku. Ũthaka waku nĩ ũgũtũma mũthamaki akwĩrirĩrie, mwathĩkagĩre tondũ we nĩwe mwathi waku. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gwĩciria kĩraria ũgĩthoma the whole chapter kĩragia ũhoro wĩgiĩ mũthamaki akĩenda kũhikania and all that thĩinĩ wa Thaburi 45 mũhari wa 11. Good morning team Hagaria. You look amazing. Thank you very much. How are you? Very handsome, sir. Thank you. Thank you. Thank you. I appreciate. Niki mtoka fi. Na tiyero haya na tiyero nyoka fi ma Ngai ni okite. Ngai ni okaga. Jehova ni ajikite wega. Because tunathie TikTok live tugikaga. The Lord. Ai, ai, ai. The Lord has done it. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ndakwĩrire mũhĩti na mwana nĩkĩ Nĩ ũtamũrĩ. Aũtamwe. Atĩ mũndũ ũrĩa ikagĩra njĩra-inĩ cia Ngai na wamweterera Atĩ ciugo icio nĩ irakũ encourage. Atĩ na wamweterera no agoka. Ĩĩ. Thank you so much. Karibu sana. Munapendeza. Very, asante sana. Karibuni sana. Ĩĩ. Unakaa vizuri sana bosi. Thank you very much. Ĩĩ. Nĩ kũroka wĩra Ĩĩ. na nĩguo kwagĩrĩire, na ndakwĩrwo mũthĩ nĩ wahũra nyĩmbo njega mũno. Thank you. Mũthĩ ngwĩciria mũthuri rĩ, mũthuri nĩ mũthuri, mũthuri he mũtumia wĩtagwo Rĩu nĩwamenya maũndũ gũtirĩ maingĩ nginya breakthrough nginya igũrũ. Etagwo Wanjirũ ina. Ĩ, o bas, mũtumia ũrĩa ũinaga akiugaga mbũrĩ. Ĩ, mũtumia ĩ Ciro, uko salama? Ndakena. Thank you so much. Ngai amũrathime, mwĩke wega. Tinda wega. Have a good show. Bye bye. Kĩonde mũinagĩra ngamwambararia ngaga ngumo.